mental illness ni hakiri cirwaraga na mundu murwaru hakiri ri ndendaga kuongererwo urwaru ungi no guku Kenya ithui ni kuongerera turongerera ni tukiuga atiriri mental health ni maundu macio twitaga depression stress ni nyingi gwi schizophrenia rucio ni uguruki wa biu ona mundu anginyitwo na giscando today tene Kagoni kanitha karirio umuthi nginya kanitha era guikia nako nduri mwega tigana nake kwi mutumia uranjirire ma gwake gwekika giko na tiwe wekite eheririo page ni ya andu akwaya na tiwe wekite na tiwe kwaya ni mumenire ni mucanire where are we turamaikia ku kumathinekania pio niki kiratuma tumathinekanie tucoke tumete wa munyota ni manyuire muyitu ni athire umaraya muyitu ni athire kunyua ni kuga agũrũki arĩa othe tuonaga bara korwo ni monirio ka degree kanini ka wendo matingire bara magika atia na ni muhe dawa age mundu uraforo dawa icio nyua dawa angigurukira ku no ithu tumarekagia bara Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa tafarira wendete ya the marriage coach na tugukorwo tukinyita ugeni mutarani wendete wetagwo Wanjiru wa Kiama turi wabici ciake guku Ruprani House na turi na maundu maingi tukuhaririirie muthenya wa umuthi so sit back wirorere tafarira no no twandikire kiria urathoma thiini wa our comment section na tukiambiriria twambe tucokerie ngatho AMG Realtors ni guthina mbere na gutunyita guoko thiini wa production cia tafarira citu kuria mwena wa Diani no nyende wigwatire kindu mwiroreri thiini wa project tureta Diani Breeze. We are talking about 20 minutes from Diani airstrip and about 15 minutes gukinya haria beach iri ni broti cia 50 by 100 na mwiroreri ni undu wa uhoro makiria ri ukwaraniria na Martin na bani gwandikire haha uguo ni kundu ngiaka yo Airbnb no wake yo holiday home mukawa kwi maundu maingi muno ungika na broti cio kuria mwena wa Gicũa-inĩ na kwa ihinda riri ukujitekeria nyite ugeni Wanjiru wa Kiama no muthi turariririo horo wigi mental health. Karibu sana wa Kiama Monica na nyambe ngucokerie ngatho ni undu wa ku grace our anniversary Wekire wega muno ndiguka na ngikena muno ni kunyitanira nawe na Kagoni na ngiona ni ngai kwira hau umenyerere muno ungiga uru no hahuri guthie and riu ni ndonire the reason you like knowing about marriage toni urenda kuiga kihiko giaku onake omugeithie na murathimo muno ni ku invite thengio muno wa Kiama na riu ri ona mbere ya twambiriirie ciĩgiĩ mental health ri hena kiuria kirorio na ni kirarema gucoka gacucu kararaga githaitha ri andu maroria mwico wathire atia kaino kirio gakigitukaga gatingithie wega kare na munyaka toko gatiunikire kuguru no ni gagithuire tucucu ni tuikare muci mundu ni etikire okuru wa woka ni witikirwo haya thengio muno wa Kiama na muthenya wa umuthi kuri na ng'ano nyingi muno tukoretwo tukiona thiini wa media ciĩgiĩ mental health ukaigua ni wiriga kuigua mutumia uroire mwana wake aramuthinja na araruta mara araria haya ni wigwite ati mutumia aroya mwana akamuikia demu-ini kana muthuri agokana kahiu agathinjanga mutumia agathinja ciana ciake agacoka akeita there is a problem in our society itu na hakiri citu ni ndwaru na niguririkana hindi ya covid ni gwatuikaga maumirira ma covid when it comes to mental health tukamona like 2-3 years later na riu ni twambitie kumona ngurara iria andu magĩire hindi iyo tweke atia wa Kiama this is a real serious problem na I think o mundu ena ka degree ka urwaru thiini wa hakiri ciake what do we do ni ndirenda kuga atiriri na no kono kiungai akindekereirie nyambe njikare na mental health kwa illness
mental illness ni hakiri cirwaraga na mundu murwaru hakiri ri ndendaga kuongererwo urwaru ungi no guku Kenya ithui ni kuongerera turongerera tondu tari muiritu wakwa ni tukiuga atiriri mental health ni maundu macio twitaga depression stress ni nyingi gwi schizophrenia rucio ni uguruki wa biu no ni twambiririe haha andu mambiriria gu stressana muthuri na mutumia ni ma stressana muiritu ri omiriria remwo ni wa muthuri anyuire ringi ni amuhura oya twana twake ainuka kuri angiona solace waciari agikinya kuu ni amukeirwo ni nyina akiragwo ni ndaguthurire kuu no andu ngiconoka ucoke na kundu gucoka ni gutiri ciana ni ndarikirio ureri ndigukurerera mundu ucio ni ara encourage ono ukiendaga athiire ndukembe umunyite umuhe shoulder to cry on nigetha akwire nikigwathire amona matirekagwo akiuga ni gukinyona ndaigaga mirigo thi agacoka no aige mirigo thi no from the word go ni ambiririe irumi kurumwo akera nyina ni mami ndenda ngutigire twana tutu njikage kibaru atakuhura nguo guku twaciarite nawe ngurorere twana na mana nyina atindaga kuu mucii mwiritu akageria guthie gwetha kibarua ono ena twana uyu nake ihinda ri turaina uria kwina uchumi muru arora tunua tuna ati akuhurirwo nguo arihe 300 na tunua turia tutuna tukuria gwake nake akagiria mwiritu wira mwiritu ni kuhona arahona kana ni kurwara arathinikana maki she's getting worse na kwaja kwao mucii tondu nake muru wa nyina ni ukamwira wa macokia ha meke atia ni guthie guku nduri handu you see gutiri mundu uranyita mundu ucio wega koguo ri akambiriria meciria moru tutu ni turatuma njage thina gutuikia demu utegwetha wira kana tondu ni tuo thina giturage twere uria ni aremirwo kundora uyu ni mami ndarandora baba ni we oraria uru makiria where am I in other words ndenda kuga atiriri gitumi kiria kiratumire wone kwagia ciiko nyingi ni tondu aya andu aya maikitio to the corner na reke ngwire nginya muguruki uria muguruki piu gutire mundu tangihorera na agire muguruki uria we fara angionio wendo no ahone acokire mucii nduraiguire mutumia uria muraragia nake gwitwo Dr. Penny arakwira ati thikiriirie andu acio mendagwo wendo no uria safire na miaka 25 na depression ni tondu ringi ona ndari mundu uramuria niki kiuru na ni nyonete andu nginya mari diaspora maratikira andu ao ada case here ndikumigweta nu no mutumia ucio wi US onete mwari wa nyina ni mentally ill akajetha akamurehe guku na ni ngona ti wega I mean this one is not something we can talk uyu ni beyond talk arenda medical na ni ngamurifa that girl is good and she's doing a lot and she's looking beautiful koguo andu a mundu uyu murwaru mental health nio mawacenaga murimu na nikio ndiraigua thange igua atiriri ati ni guguthomithio anake aria manyuaga matige njohi no mwambire muthie to the root mumenye kihumo niki mwanake ucio ri athire ba ni tondu kwao ni athinikanirio akaruma gwakeragwo ni useless ona ndungeiga mutumia na ringi mutumia nake wake no tararekaga ikare amu stressete akamwira thie tondu aikara ni ngukuraga maundu mari oreka angiona manajira manyitaga atumia ao riria we athire gutinda na nduthi nake mutumia na muratarare nyumba kwao riri mundu ucio ndakuraga mundu akamwira handu hangurage thie nake athie nyina wa mwanake akamwira no ona nduri mutumia ungeiga giko giki mundu uyu ri ndarenda guitururira nyina kiri aroni arakorire gwake no nyina ni amwira ni useless amurimbo mundu ucio akwaga kuhitana niki nyina amwira athia agakora wendo ri mano njohi-ini
kugairwo gikombe muru wa baba mani kwa kinyota nywane tukuona akongererwo ku ni kuonaga wendo ni makite tondu ona mundu anginyitwo na giskado today tene tagoni kanitha karirio umuthe nginya kanitha guikia nako nduri mwega tigana nake kwi mutumia oranjirire ma gwake gwekika giko na tiwe wekite eheririo page ni ya andu akwaya na tiwe wekite na tiwe kwaya ni mumenire ni mucanire where are we turamaikia ku kumathinekania pio niki kiratuma tumathinekanie tucoke tumete wa munyota ni manyuire muyitu ni athire umaraya muyitu ni athire kunyua na ni ithuĩ twamathinekania ni ndirenda korwo thirikari ni igwe ya train those who are not sick the stakeholders nigetha twanoti mwana kioria ni anyuaga riu tukamwethera uria tukumuteithia no tutingithi kumayuria horo arebi ona marigwo ririkia ri mathie mathome so what I'm trying to say ni twethe the root cause na twacoka turikora root cause ni mucie haria mundu ari tondu riri my daughter ni oka na twana tutatu ndauga ndigututeithia manga tutiga hau na ngahinga nyumba ndigituhe ona irio ngathi maundu makwa mwiri tu yathi guthi kugeria gwetha undu angika ndangiona ni tondu ena njoherera ni araingatirwo kana ni areingatire no ndurenda urumirire atiri muoka atia muoka niki ithu no kurimbo nyaumire ndangiiga mucie you see mwanake akauma ni nyonaga ona anake mundu uroka kanitha muriu no kuo kwina solace akaingira ashari toka ashas akanitha kurehe uriu guku mutumia nyendete muno waumire njohi ni riu ni mundu munene muno na kanda aheanaga akauga we muthenya uriu aiguire ni agutiga njohi aingirire kanitha aikirio njata huyo ni ashas where are we agiko nyumba ya Ngai etagwo riuriro ri na riuriro ni ko ndaingira ndauga ni riu umuthi ni ndakinya muico na ndathi kwineana kwa Ngai ndungikira murango ni ashas aguiketie nja yes so wakia masofa ni ugwetete muciari agithinekania mwana wake ni uragweta kanitha na relatives haya muciari relatives andu a mucie ni uragweta kanitha tukiriha aiko kugweri tutingiona riuriro na tucoke tumare boguku ni agurukire na nithu turamugurukia ni kuga agurukia riothe tuonaga bara koro ni monirio ka degree kanini ka wendo matingire bara magika atia na ni muhe dawa age mundu uraforo dawa icio nyua dawa angigurukira ku no ithu tumarekagia bara nduhoyo horo ningihithaga wakwa rwarire kiongo muthuri kondia mugirire na ngimurehe mucie na numagirire dawa iria nyua twina ciana ciake angire bara tari angi tondu kurwara akiri ni kurwara akiri doesn't matter your status doesn't matter who you are we are all candidates ona ithu no turware kabisa ndui wakia mani thina witu koragwa ririri ni agurukire mwari ni aumire kwa muthuriwe murio ni oraganire tutionaga like no it happen kuri ithue na kaingi kanua kau ni kwa gaturiaga he mutumia wiriga kuria murio ni atongu murio agikire kairitu kiuga ni ka Eastlands kairitu kau ka overhire mutumia ucio akiwa riu chokora ya Eastlands warehe gukwiki ate ucio ni akamwana riu mwana ke ucio angikorwo atari strong wendo wake wothe uri arari naguo agute kairitu kau ambiririe ma depression no are but fortunately that was a strong man nwanyita no naguo wathe urihagirwo ki mutumia ucio areheirwo kaumite worse than Eastlands ati ni murio ni tutige orimu tumenye we are candidates of ginya ya mathekagirira mutumia atigwo handu hatuka mwake tukambia kuga riu ni akwambiria umaraya tutiramwaka ni kumunina mo what you happen and especially guku gwitu gikuyu-ini ni tukenagira muno uru
mwana wa murata gwanywa bangi niwe uri bara kuga uria hindeo nyina ni chiaridi nyina chiaridi no orakenywa nitokumuuraga uramuraga ngoro gutiri mundu enda guciara uru na nikio I love what we do in counseling na nikio office ino ndire mundu ingigiria kuingira ona ngireho muguruki because twathomire kindu gitagwo UPR unconditional positive regard na njugaga eno niyo thiori iria Jesu ahuthagira unconditional positive regard. Yes, for everybody. Don't take Kagoni because you know her, she has a car. Take even that woman from the village. Akohe mathina make muciye niwe Monica kuri nginya mahuragira thimu akajani ona ciringi ngiri ndingiona ngamwira kam ngamwika counseling free tondu ni gwitwo njitetwo na ndikwenda inuke ugage matiga ni bia ndagire ningiakirwo counseling na ni uguthima one mundu munanu na mundu utari you see uyu utari aragia from the bottom of the ena tha nyingi muno nginya kwirage no ureke ndehage meri mundu ucio ri ngoro iho ya kuriha ni hari atari ukamwira ikara thi twarie he horo so no amureharehe ikono tureharehe aya itu hari ithui njira muoka niki kekurathire atia ike muthuri areka atia you know you are letting her aguitirire no ithuona tutireka tu blockaga andu ngienda kwire o uguo woka ume o uguo na ti muguruki ni stress yona ni agukua atige twana twake kugo kabethie yohe muthiori aige twana twake kwa umucie na ni aricokaga hwaini na kanyamu no nyina ndanamureka so the moment wa mwira coka wa muthinikania makiria agũrũka makiria athi kuoya mukanda eita kana we akurage yes kiriwe thina wake so ni no hoya andu atiriri na tari thirikari ina meciria mega muno makurora boy child na munyuire na kuria njohi irarugirwo utanakinya hau ri kamba wethe root cause ire tumire imwana icio kuu tondu riri ona waciariri kwi mundu gathi na mugunda athuri nao mwana keri ni athomire ni arikia form 4 na university era ithe ngaira handu jike nime etago greenhouse ndore kane nguona mbeca no ambiria kungaya ndi muoyo ta ndigithia ngoma thi ugethe migunda yaku akuruta ku wa mugirio guo ri ona ndari handu angihanda gatunguru ri ucoke umwire ni ya indo ike marendo maikare riera-ini marendo meke atia marendo meke atia wa muima hakurima wa mwira gethe hake na ndari kindu no kunywa na ndari ithe urage kana athike kuria makiria yes na riria ngwiririo horo wa kanitha ni ndirikanie mutumia wari munene muno kanitha-ini aya tuhonokaga biu muraraga iguru mugoka kiroko na ndirenda gukwira mwana keumire ona kuga giuka akiingira matatu ngwire uria tuikitie andu aya na kiaya okari akiuga ira mwangi ya tuinduke riu ni akumenya ira mwangi ya tuinduke lakinugeta muno nyina ni muhonoki uyu wetwo nyina mwangi ni wa itura no nyina wa mwana keo ni muhonoki no muhonoki uyu wetire ikanga we tuguthi tukinukagirirwo u mwana ke gucania mwana ke ore akimuruta mariki agithi atekunungirirwo ni njohi tamaka mwana ke ni mbona ore tamahunjage mwe wauga nduto na we monoku wauga manduto na we monoku andu ndire tuinuke mwana ke ucio ndoririe kiuria ki mama majui mwana waku na ni kunywa nyuite no ndimurutithie ngari ngwire mwana ke ucio ndakinyire kwao aguthirwo ni ngari ati no ukorio thakame yake ni uyu nyina una hivi ni tumaya andu urora niki riu takiama kwarwara ri andu nginya mamwe mate magagerehu makora tondu ni muguru ni agu ari angi makindaraga ndimute mandiko ni maretikiria
I mean not medical. Watho wa Kenya mundu umwe atuika insane no divorce. No mu divorce. Nake mwathani akadirikania in the vows. Na nĩ tũrĩ ari ũhoro wa vows wa kĩama. Vows mwathani adirikanagia ngeiguaga in the vows. Mama orite ngateng'ero Nyeri ngamwetha. Dirikana mutumia umwe na nĩ late. Ajire Ngai nĩ ndona muthuri waku ona harĩa taũni rũgongo ndohete mũcibi arathi akĩũrangaga. Na ndirĩ ngari githĩti njoete Kisirini. Thiĩte piũ kũmwetha. Ngĩmũkora harĩa arĩ. Ngĩmũria kwenda kĩ ngũkũ. Nĩ kũgĩra ngũkũ kũne mũndũ wakwa na kũmwĩkĩra ngari. Andũ mangĩheo wendo ta ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩikara mũgũrũki. But what drives you wa kĩama tondũ I think tuonaga mũndũ arwara hakiri tari burden tutiramwerewa and of course that label yani ateire bao. What drives you, what makes you igatumati urathi guteng'eria kĩama kũrĩa arĩ umkamugira ukamurehe muciĩ ni gwetaga kaingĩ haha ni umuthambagia no kimuthambia no aragucinura niki kiu gĩthĩinĩ waku gĩtumaga uge nĩ ngũmũmenyerera ona kuhana ũguo kuhana nĩ ngũmũmenyerera? Kwĩ maũndũ Ngai angũrĩirie na nĩngenaga tondũ wa Ngai nĩ angũrĩirie that mũthuri wothe nĩ high priest. Koguo ũrĩa ingĩ treat pastor kanitha nĩguo njagĩrĩrwo gũtreat mũthuri wakwa, kana nĩ mũgũrũki kana nĩ mũrevi kana nĩ ndarehaga mbeca. Ngai akĩngũrĩria kaũndũ kau agĩcoka we ndaiguaga akĩheherera and the vows. Vows nacio nĩ ciandindĩkaga. Okay? Gicoka ngĩguũrĩrio kaũndũ kangĩ atĩrĩrĩ ona mũigi no rĩ tũrĩmwĩtaga kĩama wa Wanjiru. So you better go for him umweherie bara oke amũthumbũrĩre mũciĩ atekũrehe mbica ĩyo ya gũtinda akĩrorerwo. Na nĩ ndakwĩrire even people who knew him nĩ mamũgũragĩra cabaci mone akĩrĩa ta mũgũrũki. Matheke. No mwe waririe muno tutiaikarire wake atahanĩte ũguo. Ati? Yes. Kaigũthia ati. Ndakano nĩ hĩtahĩtano. Ndukanathekerere mũndũ. Mũiguĩre tha no ciĩ. Yeah. So tondũ tũu Ngai ekĩrire tũtatũtu nĩ twatũmire menye ũyũ nĩ ithe wa ciana ciakwa. Na ningĩ forgiveness. I forgave him for whatever he had done. Tondũ ndũngĩmũtuga ũrĩ ona marakara. Ndũngĩmũtuga wĩna marũrũ na andũ aingĩ aya rĩ tarĩu nĩ tuge nĩ mũthuri wainuka nĩauma na kũu Nairobi ũkahana kĩgege mũtumia uge kũrĩa arĩ kũritĩrio rĩ nĩ acoke ndũmũrekere uge kũu athiĩte mwathani mũrekere no ndeithie kũmũrekera because forgiveness brings healing. Niĩ ndamũrekera ũkĩrĩ ũkũhona ndahonĩa na ndionaga tondũ ona akĩnjigagĩra igenyo ngatheka. You see ndajĩrĩte uma kũ ngĩmwĩra wĩra nduma wĩra rĩu nĩ ũkwagiũra ke ngamwĩra nyuma kũ mũgũthiĩte nganaũ mũthuri warĩ mũratawe na ndaugire tuma toro augire muma kũndũ mũkũinaga nyĩmbo cia irua. So ndũngĩagiu nake ndinathi kũu nĩ nyuma thukuru ũkangũhe cai mũndũ ũcio no amuonia nĩ ũramũtĩkĩra kĩa. And that is how we succeeded with my children. And that is why today kumwembrace nĩ kũgũtũmĩte nginya ũmũthĩ we nyũmba. Ndahĩtanire makĩria nĩ kuona wendo na ngwĩraga atĩa nake Ngai no nĩ tondũ Ngai nĩ angũrĩirie ũyũ nĩwe mũkui wa kĩrathimo gĩa ciana na mũtumia rĩ kĩama tondũ ndarĩ mbeca heaga rĩ niĩ ngegaga nĩ Ngai tondũ amwĩkĩrire rwĩmbo mwana ngĩingĩra Dennis Noka nĩ ndakũrathima. Esther Noka niĩ ndarĩ anjĩta nyina wa mũndũ from tene. Esther Noka ndakũrathima niĩ njugaga ameni ithatũ tondũ kana hana atĩa he's the high priest. Whether we like it or not. Ona ni anyue, ona ni obane, ona ni ekiatia. Mutumia wothe ni a register. This is a high priest who is the carrier of the blessings of the whole family.
na ndiakwire muthenya ungi nikiona ciana cia minyota cigithoma igatuika mawakiri tondu ithe macohini augaga ndi mwendete no kumurathima. It goes to heaven because God made this man in his own image. Kiria kite mundu na nitugaga in counseling, behavior is learned and can be unlearned. Riu ithu no ithu tungiteithia andu aya behavior ici gutiga malan uria turamonia tondu hindi ya mugurukire ndoe ni acenjagia nguo no ungimuonia ni agirirwo gucenjia ri rucio ni agakwira agucenjia to ni uramuruta kaundu ona hitanite hakiri no ithu tumadampaga bara ni agurukire takimaka o dampete mundu waku agacoka agacamania na angĩ onuhi makamuhe bangi akaetana makiri ona withi njaga yeah no wachaba niwe he kairitu nyendete. I love her with all my heart. She works in Nyeri and her mother akirwara mwana ucio ni amenyagirira nyina ona there is a time mami we na my husband makomete thibitari imwe wona wendo uria karoka he nyina and now she's a clean lady ndugitikia tondu mwana uyu na ciana iria ingi ni mamuonirie wendo ona akorwo ahitanite ni maundu mangiringi ma relationship matiathire ku revenge. They just took their mother took her to hospital na ona mero ni agurukire matiendaga kumenya no ithuĩ mbere ni kuri bo tathuri acio ngukwira mamugurire savasi maugire na ithuĩ uri ti muguruki wa biu ngikorerera kwa murigo waku muinuke gatigana na aria matangikiguruka acio matangikiguruka magikare o hau. So wakiama ona no tuhote kugiriria mundu akinye uguruki-ini korwo twa muthikiriria mbere njugwa in counseling ni kuri stage stress depression then either death or ama schizophrenia uguruki wa fio riu haha uguo haha stress inire tungimahe audience na kiande gia kuririra na guthikiriria ni tukugiriria counseling haha stress ini na depression no umugarure taru uyu ndiratwarire arathire araheo depressants aranyua dawa in fact ona daninete ciumia ithatu she's fine ona kogo ni kuga atiriri aria andu ao sisters ri ni manoti hena kaundu gatarathi wega ni areyariria ni ararakara na rua nicio icio signs ni ararumana na dararumanaga mukerana ni areiga ndarenda kwaria na andu ni aremwo ni kuria kana aria muno all these are signs of depression kana kahura ciana tari ku mutumia ahura ciana mukerana ati utheri mutiguke mwana ni aguthi counseling to ni akura ta mahenagio maroka gucerera mutumia murata mai ukaikora no mutumia wewe wagwitua mwindugu ni tuoranirwo ona ndauga njukire hana kama my sister kana kama my brother gakumenye riu nie ni ndirimenya uria ndingira mundu ucio arimenye counseling akirikia kana age no ni ateithika taru mutumia urari haha iratwari aranjire tamakandainuka itari ni I'm light o kumwariria tu kumwariria na kumwariria to nginya athie gwi professional counselor angikiaria na tata we uriendete tata ndumuhe handu ituru ria kuyoro uncle sister ahonire wakiama kihiko kia mwari wakwa kiarema acoka hau ni ndimurorere twana enda guthi Saudi Arabia ndimurorere athie ahone tondu ndaga kumurorera ni ngumuthikana ciana ciake onawe no uthikirwo ho na kana onawe uthikirwo tondu kiongo giake gitire na control ni mugiikirie muno mwakiongerera aremwo ni kuhold kuguthena kiriena ini a bust oh my ono ngigikara ukiraga aya wonaga ingi mathecagwo kana ni wife kana ni muthuri wa thecwo kana ni gutindo tindikiriirie mundu uyu handu mwire ikara thi unjire niki kiraguthumbura riu uramwira we ni umuhinyiriirie ucokage ta ungideigwira kira mutumia yake utakiri muthaka ta my girlfriend. What are you doing?
mundu already stressed na noyo mu stressete tondu akumbana na on top of that all ugatuika arrogant ndungiona uthaka wake. In fact yo ndagute ana my girlfriend is so no mundu ni uguruki ukoragwo muingirite kana ni kurwara kana ni uthukio kana arrogance na pride and it goes before a fall. Pride. So one amura acio the meteagira spouses yuguo arorete thi na gukorwo ora Ngai wa murehere ucongi we utari woneka ini agie kiundu tuonete nginya wahuguragwo kanua magaikaro because God is not a respecter of man na obete mundu na mumbire wonderful and fearful. Ucoke wabagirie kwira mundu maundu negative ndumweherere akono nginya ukiehere ati we ndwi muthaka ta girlfriend na ni mutumia yake arera urera nyina wa ciana ciaku wa muoire ukimutwara kanitha-ini ukihita ini for better for utakire na bata na vows utagitigirite Ngai ini maundu maya mothe maroneka ni kwa gwitigira Ngai. Okay. Haya, gwiciria there is so much tungiariririo horo wa mental health turi twarithia barakorwo ni ndirakunyita wega kitumi kiria kiratuma andu aingi marware mirimo ya meciria ni ithui kumathinekania either ni mu spouse wa mundu kana muciari kana brother kana kanitha ni wagweta kanitha and it's so shameful ati kanitha kuria mundu arathi gwetha thayo ni kwaraingatwo sitigihingwo twa kanitha iki murivu akiingira uguo ashas ni meritwo Jesu kitene acio meragwo ru ucio murevio kamukareka ingire na kaingira na akahoerwo ti ciothe akahoerwo na akaenda na kuma ukaigwa ni ndahonokire ndi muriu ndathire kanithana ngiingirio na ngiheo tigiti wa kuinuka gwi kanitha ihana uguo na pastor akamurumagirira na pastor aka onare muowe akamura deacon wa kumurumirira yeah. Wow. Okay, haya na wauga horo wa unconditional positive regard for everyone. Ukikorona unconditional ta nindi eo ni ndekirio thiini wakwa unconditional positive regard. I don't care who you are, where you are coming from, your status, kana we mutongu ka we mutheni. All I know is you are my client. Sawa. Neo yari na guci askirwe umire Jesu tondu ta imagine Jesu akioya kimuguruki kireti na agiaga kirehe region na kamwira witagwo amwe matingigia time cio kamwira atagwo mob ile twe mob na daramaka akona importance ya mundu ati mundu no avata muno kava daimono ici thicingire ngurwe akasiruta he mundu nigetha mundu uyu arugame na ithui mundu uyu niwe turatua valueless niwe turathinekania na turiarumiriria Jesu na nikiorona norore kuma muiretu ambiriria kuhaicio Kenya akimenyererwo muno boy child ni aiguire rejected na aiguire rejected aingi ni magithomira magithima kigia mawira no mundu ahitanirie he andu atakirire maturite mafirite they lived in rejection no tumoire tumere ni aitu na ni tumendete na niguo njiraga ari othe twacamania ni ndakuonire gikombe haha ndareirwo ni mwanake utahetukaga no ngiona kiheo giake kia moko riu arathondeka ikombe icio agekira mbica yaku agekira na mabuku ta riri ni ndirakuonirie riri ndirathondekeirwo riandikitwo MC ni degree nayo no nundu wa kumihimbirio kamuonia kau kanini wina ko ngiruta wira nako no gaguteithia he's now even maybe better than me exactly no ni material d material no ndunamuthinikania tondu na cukuru nako no mathinikanagia ni although now schools are very good tondu kwi department ya counseling mundu roneka akigwata riu ndamunutire ni undu I was a school counselor riu ithietiaga na rikandikwo Wanjiru Kiama nginya rogo egekirwo hau you talking about mundu ndangithinika uyu riu ndungimuthinekania ni wa mwempa na niguo gwenda to embrace our boy child
na tumwaririe no twambe twaririe stakeholders tumonie how to embrace and how to accept them and how to speak positive because things. there is power in the tongue. Wera mwana waku ndakeguna noguo gugutura. Wera mwana waku ni kirimu ona kuri ugaga kabaingi aciarire ikonia nduagire kahua. What are you telling that boy? Sigo imwe twaragia ndio kanti. Duru aciari arogi. Aturi arogi. Muri arogi. By the way, mugarureire. Kuroga to guthie na guku kugera arogi. Atira igai-ini kana kwa waganga. Wewe ni murogi. Mwiario. Anza kubariki na ulimi wako. True. Yeah. Haya na mwiroreri tondu ni njui twina o mucie gutiagete mundu uthinekanitio ni kaundu either ni muiritu waku wacokire hau aigatwo ni muthuriwe kana uma kwa muthuriwe either ni mwanake waku either ni spouse waku muciari utire mundu family itari na mundu uthinekanitio kaundu na twaga kumamenyerera megukinya gikiro kiu gya guthie nginya gya bara kurogota maratathi na tungimamenyerera ni tukumagiririria na hi no ukoro ugaga atire ni kaingi uria tugaga wakiama ni ndi mu understandaga ndugimu understand onake ataraki understand true na tondu we ndurahota kumu understand ri ndukimurehe haria angi understand ko haria ni twauga goro wa UPR ni arewa ona kenungaga tukwaria tu o muko no mukwaria na muiguane na hau ni ho ndirenda wake ma utuhere namba tondu nino nyende o uria tutatiganagĩria andu aitu marwara cancer kana diabetes kana ni arwarire higo ni arabatara ginya kaheo higo no akiria teagu ona twikaga ginya harambe nigetha mundu ucio atwarwo kanini India thondekwo no mundu wa depression ire tuonaga tari gwitua ni mamuoe gutire mundu ungitua kariu ugo ndimwaria wone ni ndambiria kwihingira rumu hena thina na I think wake amani wega ukeraga ugatwiraga o uria ciega ingi cia mwiri irwaraga na mecira ni marwaraga yes so o uguo tutwaraga arwaru aitu thibitari no guingenda tutware aru ni tumone ta arwaru na tumone na wendo tukamatwara thibitari ya counseling matwaro kwi wake amaona ni marabatara uthiathia iguru medical ni akumurifa so wake amano tuhe namba yaku namba yakwa ni 0722 822 928 na ndimaririkania atiriri undu nginyonete mundu no arwarenda kana nyondo ndicienda nyondo ni uciendire gono wake no wega nyondo athii kwa ndagitari arihio 20 athiaga guciruta bengi gucietha mwire athi arihe counseling ndekwenda kiheo mahetwo ni ngai tuhu ono ria kiheo nima ria tigio guruki kiu kiheo gya kwariria andu aheirwo tuhu ona ndagitari akiheirwo kia ndagitari ona kumunya magego ona kuoperate ukaina murihe ona ithu kanyamu nikio ndauga o uria turutaga ginya harambe mundu atwarwo agathondekwo noguo twagirirwo ni kuruta mundu atwarwo agathondekwo meci na handu ha gwetereraga koma thibitari ati ni agurukire tutimuhite tha ici haria tungihota kuhitirira so namba ya wake amani tukwandikire haha it is time ta Kenyans twambiririe gu seek professional counseling nigetha twitheme mirimu iria ngioneroka ni undu wa nditi ya meciria na hau niho tukuhingira no wake matukihinga ni ngenda twario horo wa vows iria mundu oyaga kihiko-ini tondu ni ngakwira rugano ndirathomire rwigi vows na hau niho tukuhingira tafarira itu make sure ni wanyitanira na ithuĩ next week Tuesday premier shito ni thaa 2 cia utuku na ungikiremwo ni kuona premier video yo ni ukumiona na tugakorwo ni tukwikiriire the next video thini wa haha uguo ukirikireria video ri ni haroka suggestion ya video ingi twikite thini wa marriage coach jitagwo Monica Kagoni handu-ini ha wakiama thank you so much.